Hello, habari yenu? Nĩ mwega, ũhoro waku? Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe. Thengiũ mũno makĩria nĩ kuoya ihinda rĩaku na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo Magi na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ ũndũ waku we kuoya ihinda rĩaku na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Channel ĩno twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na tukenda kũmenya ũrĩa maandĩko, tũgathoma maandĩko, tũkamenya ũrĩa Ngai endaga tũikare ithuĩ twĩ ta Akristiano. Twĩ ta Christian nĩ atĩa tũbatiĩ gũikara. Nĩkĩo tũthomaga kiugo gĩake tondũ nĩkĩo kĩnguidaga na guide mũndũ wothe mũhonoku. Na itarĩ na maũndũ maingĩ nguga na tũrathiĩ na mbere na Genesis na rĩu twĩ Genesis 28. Ngakena mũno makĩria nĩ gũkorwo kuma Genesis 1 nginya thaa ici twĩ 28 Ngai nĩ andeithĩtie ngakorwo nĩ nginyĩtie andũ 18. Wow, ndambĩrĩirie ũguo itarĩ mũndũ ona ũmwe, ndĩ iki ũguo ngĩyaragĩria, but thaa ici tũrĩ andũ 18. Ngakena mũno makĩria nĩ gũkorwo andũ acio mokĩte nĩ gũkorwo nĩ merenda kũithikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngakwĩhoya tũma thikĩrĩria tu nginya mũico. Hatikoragwo na story kana mũcene, no kiugo tu kĩa Ngai. Ũkĩenda tu gũkorwo ũkĩenda kũmenya Genesis 25 ũrĩa yugaga rĩ, no gũthikĩrĩria tu gũthikĩrĩria nginya mũico. Tũtikoragwo na maũndũ mangĩ manene twaragĩrĩria tiga o kiugo tu kĩa Ngai. Ngakena mũno nĩwe na Ngai akũrathime. Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ Genesis 28. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, oya wombire indo iria ciothe tuonaga thĩ Baba, tũgagũthathĩria na tũkauga thengiũ Mwathani nĩ gũkorwo wĩ mwĩhokeku. Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe ũgĩtũma Jesũ atũkuĩre nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mwathani tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ nĩ wonire binadamu nĩ atuĩka wa kũgwa magerio-inĩ no kiuga ndũgũtũtiganĩria Baba. Kumania na hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici Ngai ndũrĩ watũtiganĩria. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga maũndũ ma gũkweherera no we Ngai ndũtwĩhagĩrĩra. Ũcio wothe ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Niĩ ndĩ Magdalene, ndoya tu njohere mehia na mawaganu makwa. Wigue tu ihoya rĩakwa ndagũthaitha na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya 18 matuĩkĩte gũ subscribe. Ngagũcokeria ngatho, ngahoya harĩa hothe marĩ ũmahe roho wa kwenda gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ nginya mũico nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũmateithia na gĩa gũteithia mĩtũrĩre yao. Baba marathime mũndũ ihoya rĩrĩa arakũhoya Ngai, ibata rĩrĩa Mwathani ararehe gwaku Baba, arũgama ithenya-inĩ tuma ndĩ mũndũ mwĩhia na ndĩ mwĩnyihia mũno makĩria. Ngahoya tu favor ya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku nĩgetha tu mahoya marĩa mahoete Ngai marotuĩka ma gũkinyĩra Mwathani. Baba na watũririkana ngumo na ũgoci gũcokerere. Tũkahoera bũrũri witũ wa Kenya ũraũririkana tu na njĩra ya mwanya Baba. Ũrotũteithia ithuĩ tũkwĩhokete na tũgatua itua rĩa gũkũrũmĩrĩra Baba rĩ, reke mĩtũrĩre itũ ndĩgakorwo ĩhiana ya andũ arĩa matakwĩhokete Baba. Andũ arĩa angĩ makiuga nĩ kũritũ Mwathani rĩ, reke ithuĩ tũheanage hope na mwĩhoko tuge no gũkwagĩra tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani Ngai wakwa ndahoya tũtongorie channel ĩno, ũtongorie mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na ũtũtongorie ithuothe. Niĩ na nyũmba yakwa tweneana na kũrĩ we nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. No tũrathiĩ tũgĩthomaga rĩu nĩ tũrakinyĩra ciana cia Isaac. Isaac nĩ akĩonire mũtumia na rĩu Isaac nĩ akĩhikanirie, nĩ ahikirie Rebeka. Na rĩu Isaac nĩ agĩire na ciana igĩrĩ. Na rĩu Isaac ihinda rĩake nĩ akũrire onake rĩu nĩambia rĩu nĩ arenda rĩu kũrathima ciana ciake. Reke tũthome rũgano tũigue. Tondũ ũcio reke tũthome Genesis 28. Tondũ ũcio Tondũ ũcio Isaka agĩĩta Jakubu akĩmũrathima na akĩmwatha akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkanahikie mũndũ wa nja wa kuma gũkũ Kaanani. Ũkĩra ũthiĩ Padani Aramu kwa nyũmba ya Bethueli ithe wa nyũkwa wĩcagũrĩre mũtumia kuma kũrĩ airĩtu a Labani mũrũ wa nyina na nyũkwa brother ya mamu wanyu. Ngai mwene hinya wothe arokũrathima na atũme ũciarane mũno na wĩingĩhe o nginya ũgatuĩka rũrĩrĩ rwa andũ aingĩ. Ngai arokũhe kĩrathimo kĩrĩa aheire Ibrahimu hamwe na njiarwa ciaku nĩgetha wĩgwatĩre bũrũri ũyũ ũratũũra. Rĩu ũrĩ ta mũgeni o bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai
erire Ibrahimu. Isaka akĩra Jakubu thiĩ, akĩra Isaka akĩra Jakubu athiĩ, nake agĩthiĩ. Nake agĩthiĩ Padani Aramu kwa Labani mũrũ wa Bethueli ũrĩa Mũsuriata, mũrũ wa nyina na Rebeka nyina wa Jakubu na Esau. Na rĩrĩ, Esau nĩamenyire atĩ Isaka nĩarathimĩte Jakubu na akamũtuma Padani Aramu akahikanie kuo, na atĩ rĩrĩa amũrathimire nĩamwathire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanahikie mũndũ wa nja wa kuma gũkũ Kanani. Ona akĩmenya atĩ Jakubu nĩathĩkĩire ithe na nyina na nĩathire Padani Aramu. Ningĩ Esau agĩkũrana atĩ andũ acio a nja a Ahiti matiakenagia ithe Isaka. Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ kwa Ishmael na akĩhikia Mahalathu mwarĩ wa nyina na Neboiathu mũirĩtu wa Ishmael mũriũ wa Ibrahimu, akĩmuongerera harĩ atumia arĩa angĩ arĩ na atumia erĩ a Kanani a Ahiti. Rĩu nĩongerera ũngĩ wa kuma mũhĩrĩga wa Ibrahimu wa mwana ũrĩa wetagwo Ishmael. Rĩu rĩ, Jakubu no arathiĩ na mbere. Rĩu reke tuone kĩroto kĩa Jakubu kũu Bethueli. Nĩ mũraririkana Bethueli? Bethueli nĩ kũrĩa, Bethueli nĩ harĩa Ngai macemanirie na he harĩa Ngai arĩirie Ibrahimu. Na Bethueli nĩ one of the kũndũ kũrĩa Ibrahimu akĩte kamũ na nĩakĩire Ngai kĩgongona o kũu Bethueli. Reke tũigue Jakubu kĩroto gĩake kĩahianaga atĩa. Jakubu oima Birishiba athire akĩerekera Harani. Harani nĩ kũrĩa baba wa Ibrahimu akuĩrĩire gwĩtagwo Harani. Ibrahimu mataumĩte kũrĩa Ngai amwĩrire rĩu tiga andũ anyu tũthiĩ-rĩ, nĩ mambĩte magathama na baba wao na brother yake. Rĩu hau harĩ baba wao akuĩrĩire-rĩ, nĩ kũrĩa maumĩte kwao magoka marĩ erĩ, tondũ brother ĩmwe yao nĩakuĩte. Nĩ kana nĩ ũraerewa. Brother ĩmwe, Abraham marĩ three brothers. Me three brothers rĩ, ũmwe etagwo Harani, ũrĩa ũngĩ etagwo Ibrahimu, ũrĩa ũngĩ etagwo Harani, ũrĩa ũngĩ etagwo Nahor. Nahor rĩ niwe wakuire. Harani rĩ niwe wakuire. Ũgĩtigara Nahor na Ibrahimu. Sasa baba wao rĩ akĩmoya na atumia ao magĩthiĩ. Kũrĩa mathire gũkampa kũndũ gwĩtagwo Harani. Na hau Harani nĩho baba wa Ibrahimu niwe wetagwo atĩa? Etagwo Tera, nĩho akuĩrĩire. Nĩho baba wa Ibrahimu akuĩrĩire Tera. Rĩu nĩtũrona rũgano rwa rĩu, nĩtũrona Jakubu nake nĩathiĩ kũndũ, nĩerekera handũ hetagwo Harani. Nĩũrona kũrĩ ona kĩrathimo, kũrĩ ona ũndũ ũramũgucĩrĩria, kũrĩa irathimo, kũrĩa Ngai aragĩria Ibrahimu akamwĩra gũkũ nĩ ngarathima njiarwa ciaku. Nĩwona no marekinyia Ngai harĩ maũndũ ma Ngai-rĩ, mwana ũcio nĩathire agĩkora handũ hau. Na akinya handũ hana-rĩ, akĩrarĩrĩra ho tondũ riũa nĩrĩathũĩte. Akĩoya ihiga rĩmwe hau agĩtira narĩo mũtwe nĩguo akome. Nake akĩrota akĩona ngathĩ. Rĩu oire ihiga agĩtira narĩo mũtwe arorete na igũrũ ũguo, akĩona ngathĩ. Ona ngathĩ ĩyo-rĩ ĩturumithĩtie thĩ, ngathĩ ĩturumĩte thĩ na mũthia wayo ũgakinya igũrũ matu-inĩ, mũthia wayo ũgaturuma matu-inĩ. Na ũmenye ithuĩ tũroraga na tũtionaga mũico wa matu. Nao araika a Ngai mambataga magĩikũrũkaga nayo. Kĩu nĩ kĩroto. Jakubu akĩona Jehova arũgamĩte igũrũ rĩa ngathĩ ĩyo, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova, Ngai wa thoguo Ibrahimu na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩ ngakũhe. Nĩ kĩroto. We hamwe na njiarwa ciaku ikaingĩha ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ ũgatambũrũka na mwena wa ithũĩro na mwena wa irathĩro na wa gathigathini ona wa gũthini. Andũ a mĩhĩrĩga yothe ya thĩ nĩ ĩkarathimagwo nĩ ũndũ waku.
na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku, na niĩ ndĩ hamwe nawe, na nĩ ndĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga, na nĩngagũcokia bũrũri ũyũ, ndigagũtiganĩria nginya ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩra. Ũcio nĩ Ngai. Na Ngai ugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, tũthome thĩinĩ wa Ndari 23:19 yugaga atĩrĩrĩ, Ngai ti mũndũ atĩ nĩguo ahenanie, ona ti mũrũ wa mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo. No oige ũndũ na ndawĩke, no eranĩre ũndũ na ndaũhingie. Rĩu ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ, na Ngai ti mũndũ. Arĩirie Jakubu kĩroto-inĩ, koguo Ngai nĩ aragia na kĩroto. Koguo no ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkanakoma ũrote ũndũ-rĩ, ũrote ũndũ wone ũndũ ũcio biũ ũndũ ũcio ona ũngĩrota ũndũ o wothe-rĩ, nĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ona before wĩre mũndũ ũngĩ, nĩ ũbatiĩ gũturia maru. Ũngĩkorwo ũndũ ũcio biũ nĩ mũru biũ, tondũ iroto no itigiananaga. Ũngĩkorwo kĩroto kĩu warota, ta rĩu reke ngũrie, ũngĩrota kĩroto wone kwanyu kwambĩtwo hema na mathandũkũ-rĩ, ndũnamenya mathandũkũ macio nĩ ũramenya nĩ gũgũkuo, nĩma, tondũ mathandũkũ magĩkagĩrwo andũ matakĩrĩ muoyo. But nĩwona ũngĩrota kĩroto ta kĩu ũkire, na Ngai nĩguo egũkwaragĩria, tondũ nĩwona Ngai nĩ arĩirie Jakubu, ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũkahinga. Rĩu ingĩkwĩhoya mabiũ ũndũ ũrĩa wothe warota, we nĩwe ũkũhota kũmenya ũndũ ũcio nĩ wa ma kana nĩ wa maheni. Ũngĩkorwo ũndũ ũcio ti wa ma kana wa maheni, ũngĩkorwo ũndũ ũcio ti mwega, kũũmithia biũ, na ũngĩkorwo ũndũ ũcio nĩ mwega, amũka piga magoti thaa icio, ona ndũgetigĩre rũcinĩ, saa hizo amũka hoya, ĩra Ngai ũndũ igũrũ rĩa kĩroto kĩu. So Jakubu nĩ arotire, na Ngai nĩ aragia na cioneki, Ngai nĩ aragia na iroto, Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ mũno. Rĩrĩa Jakubu okĩrire agĩciria atĩrĩ, ti-itherũ Jehova arĩ handũ haha, agĩciria na meciria make, ti-itherũ Jehova Ngai arĩ handũ haha, na ndikũĩ maĩ, na ndekũĩ. Koguo mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona ũngĩkaruta rĩu Renjo yakomete werũ-inĩ, harĩa iki, na mind you, rĩngĩ werũ ũcio wĩna nyamũ, rĩngĩ wĩna nyoka, ona rĩu nĩ hĩndĩ ya tene gũtikĩrĩ na andũ aingĩ. Imagine werũ ũcio rĩngĩ wĩna nyamũ ndĩani, no harĩa akoma Ngai ĩho. Ũreciria Ngai atũgitagĩra kuma maũndũ-inĩ maingĩ atĩa? Ũreciria ũgĩũkĩra ũguo wage kũhoya andũ arĩa mekũrarĩte makĩenda mũtũrĩre waku ũharagane ningĩ atĩa? Nĩ andũ meciragia andũ arĩa makũhoyagĩra ũru nĩ arĩa mũhitanĩtie nao. Aca, ona kwĩ andũ marakũiguĩra wiru biũ, magakorwo mareka ona thĩngĩ ona ti wiru. Kwĩ andũ matakenagio nĩ bamĩrĩ yanyu, kwĩ andũ matakenagio nĩwe, to nginya mũhĩtanie na mũndũ nĩgetha agwĩke ũru, kwĩ andũ matakenagio nĩwe. So niĩ ngakwĩhoya ngwĩnyihĩrie mũno makĩria, ũndũ wothe ũngĩkana na mũtũrĩre-inĩ waku ndũgathiĩ wega, ona ũtekũmenyithia mũndũ ũngĩ, ambe ũtũragie maru ũkahoya Ngai, no ũkera Ngai kũrathiĩ no ndeithia nduĩke wa kũmenya. Na njĩra ĩmwe ya Ngai kwarĩria mũndũ no akwarĩrie through kĩroto, koguo no ũhoye ũndũ na ũndũ ũcio Ngai agũcokerie, na agũcokerie na njĩra ya kĩroto. No ithuĩ twendaga gũcokerio ũndũ tũreyonera na maitho. Na akiuga atĩ ndikũĩ Ngai haha, agĩkĩigua guoya, akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania-ĩ, haha nĩho nyũmba ya Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo kĩa igũrũ kwa Ngai. Imagine. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, nĩwaigua nĩ agurumũka, ngwendaga wĩwone, nĩwona nĩ agurumũka-ĩ. Koguo ibuku rĩrauga, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩa? Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Jakubu akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe, akĩrĩrũgamia ta itugĩ, akĩrĩitĩrĩria maguta, agĩcoka agĩĩta handũ hau Betheli, ona gũtuĩka mbere ĩyo itũũra rĩu rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩhĩta na mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩkorwo hamwe naniĩ na amenyerere rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ ndirathiĩ na aheage
ndĩrathiĩ na aheage irio cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba nĩguo ngacoka nyũmba-inĩ ya baba na thayũ rĩ, Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa. Narĩo ihiga rĩrĩ ndarũgamia ta gĩtugĩ rĩgatuĩka nyũmba ya Ngai, na kĩrĩa o gĩothe ũkahe nĩ ngakũhe gĩcunjĩ gĩa 10. Good, thank you so much. Wow. He bata kũgĩa na mwĩhĩtwa na Ngai tondũ that present ĩtagwo presence ya Ngai ĩ handũ hau ndĩrĩrehera bado. Yes, ukirialize harĩ ũrĩ Ngai eho, aragia ciugo, my dear sister, my dear brother, my dear, aria ciugo no menye, aria ciugo na kabosi andike. Nona mwana ũyũ ũrĩa, ona ti mwana, nona mũthuri ũyũ ũrĩa Ngai, Ngai ũheage gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Pia wewe, ambia Mungu the same. Tareke ngwĩre, nona ũngĩhoyaga ũkaputi maandĩko nĩ marĩ hinya. Tondũ nĩ ũrera Ngai warĩ na Jakubu. Na Jakubu akwĩrire no. Niĩ ndĩ magi Ngai ndahoya no. Na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno makĩria. Ngai nĩ mwĩhokeku ũrĩa ona ndiũĩ ingĩhota gũkũtarĩria atĩa, no nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Nĩ ahingagia. Nĩ ũkũhoya Ngai ũmũthĩ na ũndũ ũcio ũhingie ona. No rĩu thĩna witũ ũmwe tũkoragwo twĩ binadamu nĩ atĩrĩrĩ, ndiũĩ twetagĩrĩra kũhingĩrio gwitũ nĩ Ngai na njĩra ĩhiana atĩa. No reke tu ngwacue, like I assure you, Ngai nĩ ahingagia ũndũ ũrĩa wothe mũhoyaga. Ndũragĩra, Ngai nĩ amenyaga, Ngai ona nĩ oĩ, ona before turĩtie maru nĩ akoragwo oĩ ũndũ ũrĩa wothe ũrenda. Twĩrute kũhoyaga, twĩrute kwĩhoka Ngai, twĩrute gũthiĩ na Ngai, twĩrute kwĩra Ngai ũndũ. Tareke njokere basi ĩyo rĩngĩ tondũ nĩ yangenia. Ningĩ Jakubu akĩhĩta na mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩrĩ, Ngai angĩkorwo hamwe naniĩ na amenyerere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ na aheaga irio cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba. Good. Ĩyo nĩ verse 21. Ũguo nĩguo ĩrauga. Ngai angĩkorwo hamwe naniĩ. Koguo nĩ wega kwaragĩria Ngai. Nĩ wega kũgĩa na mwario one on one na Ngai ũkamwĩra maũndũ marĩa ũrabatara. Very good. Nĩ ũndũ mwega. Nĩguo ngacoka nyũmba-inĩ ya baba na thayũ. For example, ndũrĩ Kenya, wĩ bũrũri wa nja, kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ wa Arabu, bũrũri ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũrĩ, na ti Kenya. Ngeraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ndaumire gwitũ na thĩna mũingĩ mũno. No ndĩrakũhoya tũngĩcoka gwitũ nyũmba-inĩ, gwitũ mũciĩ gũkaheagwo gĩtĩo. Atĩ Ngai akũrathime, na niĩ Ngai, kĩrĩa ndĩrĩgũkũmaga nĩ ndĩrĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Tareke ngũrie, wĩna ma Ngai ndekũhingia, Ngai ndekũigua mahoya maku. Ũngĩkorwo ũndũ ũcio ũrahoya tu wa gũkũ-benefit we, nĩ wa kũ-benefit nginya rĩu ũngĩkorwo wĩra nyũmba yanyu rĩ, rĩngĩ kanyũmba karĩa umĩte no mwende mwake rĩ, no wende gwakĩra aciari rĩ, ona rĩngĩ umĩte Kenya nĩgetha mĩtũrĩre yakwanyu ĩcenjie, Ngai nĩ egũkũrathima, Ngai nĩ egũgũtongoria. So Jakubu rĩ, erire Ngai atĩrĩrĩ, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba na thayũ rĩ, Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa. Narĩo ihiga rĩrĩa ndarũgamia ta gĩtugĩ rĩgatuĩka nyũmba ya Ngai, na kĩrĩa o gĩothe ũkahe nĩ ngakũhe gĩcunjĩ gĩa 10. Good. Nyũmba ya Ngai no anga tarĩ yake iki. Mũngĩaka nyũmba ya Ngai rĩ, ithe tukonania nĩ rĩkĩragwo nĩ andũ aingĩ. Ũguo nĩ andũ aingĩ marĩũkaga kũmatha ũthiũ wa Ngai hau. Koguo maũndũ marĩa ũreka nĩ ũrahutia Ngai na ũkahutia andũ angĩ. Yani ti wetu. Ti kuga niĩ no. Nũrarora andũ angĩ. So thengiũ mũno makĩria. Nĩ kũnyitanĩra na niĩ nginya mũico. Nĩ ndakena mũno. Na Ngai arathiĩ agĩtũhũthagĩra twĩta chombo gĩa kũhutia ndũmĩrĩri ĩno njega. Tũhunjie ndũmĩrĩri ĩno njega. Wona kiugo gĩkĩ yani kiugo gĩkĩ ũngĩenda mũndũ ũngĩ akĩigue hau rĩ, mũndũ ũtoĩ Genesis ũngĩenda kũmĩmenya rĩ, ndũkarege tu kũhihinya tu hau share. Just share. Na nĩ ngũkena mũno makĩria. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye.